Hĩndĩ ĩngĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Niĩ Njoroge wa Kĩmani ngakũnyita ũgeni ikereka rĩa mbere rĩa Mũmbũro 2017 tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie o thikũ 11 tu andũ makorwo kana mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũgĩcuka mĩtĩ. Na gũkoretwo na ngucanio mwena ũyũ na mwena ũyũ makĩria gatagatĩ wa ciama kana ngwatanĩro nene ĩrĩa nĩyo ya NASA na kĩama kĩa Jubilee igũrũ rĩa mwerekera wa ũtari na wĩikia wa kura na o ũndũ ũmwe na wanĩrĩri wa maumĩrĩra. Macira magakorwo marĩte raini kuma magoti mĩena ĩtiganĩte nĩguo kũgeria hihi gũkorwo mĩerekera ĩmwe ĩkĩgeria kũgariũrwo na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgeria gũcenjio na matua magakorwo makinyanĩirio. Ngwenda tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ matiganĩte na tũkũmũrĩka ngwatanĩro ya NASA kĩama kĩa Jubilee ũndũ ũmwe na mũndũ ũtakĩrĩ na handũ enyitĩrĩire nĩguo akorwo agĩtũteithĩrĩria. Na kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na James Gakuya nĩ mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North na no aratetera gĩturwa gĩake na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Tũrĩ na Eriko Lagalo, ngwĩhoka nĩndagweta rĩtwa rĩu wega, nake arahũrana gĩturwa kĩa ODM gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na tigiti wa kĩama kĩa ODM, na tũrĩ na Alex Mwathi nake nĩ gũtũteithĩrĩria gũthathaũra marĩa marathiĩ na mbere. Na tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie nawe James Gakuya, karibu sana nĩ ũndũ wa mahinda maku gwĩtĩkĩra gũka. Asante sana. Ona inyuĩ aya angĩ o taguo. Na twambĩrĩrie na kũringana nawe Gakuya, na harĩ gĩthimi kĩa 1 nginya 10 ũngiuga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩharĩrĩirie nginya ha? Mĩhe max. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano nĩ ĩharĩirie to the maximum, na ndigwĩciria kũrĩ ũndũ ona ũmwe ũtarĩ thĩinĩ wa mũbango. Maũndũ marĩa mararĩ macerere nĩ maũndũ marĩa mararigĩrĩirie magoti-inĩ na mararĩ maũndũ ma mwerekera wa ballot cia presidential, na ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ũhoro ũcio rĩu nĩ ũkoretwo ũthathaũrĩtwo na andũ metagwo commission ya gĩthurano ĩkaheo mandate na igoti rĩa Kenya na ĩkerwo ĩthiĩ na mbere kũ print kura icio. Koguo gũtirĩ na ngahĩha ingĩ tũngĩciria menacio, na andũ acio already tender nĩ maheanĩte, koguo nĩ gweterera twetereire nyamũ ciĩtagwo kura ciothe ikinye, koguo mũbango wacio nĩ mũkinyĩru. Ũcio noguo ũndũ ũrarĩ mũcere. Otherwise nyamũ ciĩtagwo electronic devices icio ciakinyire gũkũ tene, test nĩ ciĩkĩtwo na mekĩte MOOC, na nĩ ndĩreciria kĩrĩa andũ acio makorwo macereirwo hanini no kũrĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo civic education, na nĩ kũringana na mahinda mahana nĩ njũĩ nĩ mekũrĩkĩrĩria. Koguo amahe 10 kwa 10. 99%. Haya, tũrũgamĩre harĩ 9. Eriko, karibu sana. IEBC ũngĩmĩhe marks cigana nginya hau tũrĩ? Gakuya nĩ mamahe nyingĩ mũno tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthaga 99, no niĩ no ndĩmahe kĩndũ gĩgwĩtwo 65. Nĩ matigĩtie wiki ĩmwe kana matukũ kĩndũ 14 ũguo, 11 makinyie handũ ingiuga 75. Ngũkiuga 65 nĩkĩ? Maratathi ti makinyu ma presidential. Marakinya Na macio tarĩki 31. Kĩndũ mweri 1 kana 2 ngwĩciria. Maratathi macio mangĩ nĩ makinyu, he marĩa tũtigari maroka na ma presidential. Na Evid nĩ ciokire na nĩ twacionire hĩndĩ ya gũthiĩ kũrora kĩrore, kũrora kĩrore kana we wĩ kĩrĩa-inĩ, wĩ register-inĩ. Na nĩ tondũ niĩ ndĩ harĩa Ruiru nĩndakĩrorire na ngĩmenya ndĩ register-inĩ harĩa Majengo, harĩa St George's Primary. Na maũndũ macio mangĩ nĩ mabangĩte wega. No nĩ ũkoretwo na ngucanio haha na haha mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩgetha tũcoke ngucanio ici ti cia gũthũkia kana cia kũmomora. Nona nĩ ngucanio kana nĩ gũtwarana magoti nĩgetha ũigĩrĩrĩku ũke na andũ macoke kũmenya hamwe no nĩguo tũrathiĩ gũgathiĩ ũguo. Ngũhe example, nĩ gwathirwo igoti kũrora kana tũgũthiĩ electronic voting kana tũgũthiĩ manual. Ũhoro ũcio nĩ wathirire. Gũgĩthiĩ igoti tũmenye kana nĩ tũgakorwo tũgĩtũma indo citũ electronically kana nĩ tũgũrĩkia maũndũ maitũ kũrĩa constituency kana nĩ igũcoka ithiĩ kĩ national level. Ũndũ ũcio nĩ wathirire. Koguo most of the problems iria twarĩ nacio rĩ, mathĩna marĩa twarĩ namo marĩ constitutional, na nĩkĩo wonaga gwathiaga kũrĩa ĩka interpretwo. Haya, nĩ tũgũcokereria Eriko tũkĩrora macira marĩa makoretwo magathĩkĩtwo na marĩa maragĩthio na mbere na gũkĩgathĩkwo. Karibu sana Mwathi nĩ ũndũ wa mahinda maku. Kũringana nawe IEBC ũngĩmĩhe marks cigana? Ingĩmĩhe 80 tondũ no maũndũ merĩ matigarĩte. Tuge nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ maratathi macio ma gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri na amemereki othe stage ciothe cioiga maratathi nĩ makũrĩka ũmũthĩ ũtukũ na moime na na metereirwo mweri Jumatatũ mweri 31 kana mweri 1 Jumaine. Wa kerĩ nĩ ũguo Bwana Gakuya aroiga ũhoro wa civic education. Ũcio nĩ ũndũ ũkwendwo ũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa mũico nĩgetha andũ gũtikaige mũndũ kwĩ mũndũ ũtoĩ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona nĩmarutĩte kĩrĩa bills nyingĩ mũno, maratathi marĩa magũtangatha ũhoro wa gĩthurano ndimonete, no ndĩrahoya atĩ nĩ marenda makwenda kũruta wiki ĩno nĩgetha matikorĩre thĩ, nĩgetha mathiĩ kũheanwo na angĩkorwo nĩ ngari-inĩ, angĩkorwo nĩ matatũ-inĩ, handbills tũrĩa tũnini twa kuonania ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Nĩ othe mareka social media nĩ maratangatha mũno, TV nĩ maratangatha mũno, rĩu harĩa ndĩrona matigĩtie no hau ha gwĩka atĩa, ha kũheana handbills nĩgetha andũ matikanoige tũtiũĩ. Na tũtiratua tondũ andũ a Kenya matiũĩ kũhũra kura tondũ nĩ mahũrĩte maita maingĩ mũno, no he bata gũikara ũkĩririkanagia mũndũ. Wa gatatũ nĩ logistics. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta kũndũ kũrĩa kũraihu ta Marsabit na kũu kũngĩ nĩ kwarĩ na maratathi gũkorwo matirakinya hĩndĩ ĩrĩa magĩrĩire, gũgĩkorwo kwĩna gũtiacereirwo mũno, no gwakĩrĩ na no ũndũ warehete to kũrehe kĩũndũ. No rĩu nĩ ndaigua nĩ maroigire nĩ makomborete helicopter cia kũigana, mena helicopter reserved nĩgetha rĩu kũngĩkorwo nĩ gũkumĩra ũndũ ona ĩkorwo kũrĩa guothe gũkumĩra makahota kũguthũka kuo na mageka atĩa na magacokia. Na commissioner acio othe nĩ merutĩire mũthenya ũcio magakorwo me tayarĩ gũthiĩ o kũrĩa guothe makwendwo mathiĩ hamwe na atongoria a maobici. Haya, reke nyambĩrĩrie nawe Mwathi ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ nao IEBC nĩo magakorwo marĩ marebari, nao arĩa marahũra mũbira nĩ ũrona ta meharĩirie? Arĩa marahũra mũbira rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ to kwĩharĩria kwao rĩ nĩ ũndũ raithi. Nĩ matũmire nomination, nĩ macagũrire andũ arĩa manominatire, nĩ matũmire list ciao, nĩ ciĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩyo Kenya Gazette, ĩkonania nĩ a mararũgama. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu wĩra wao no gũthiĩ gwĩka atĩa, gũcaria kura, na nĩ marakĩona nĩ marathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe. Nĩ nguonete ngathĩti cia rũcinĩ ikĩonania nĩ mathiĩte kũrũgama he thikũ 30 thiru, nĩ mathiĩte othe on average nĩ mathiĩte kĩrĩa county 24 na magathiĩ kĩndũ makarũgama mĩcemanio ta 350. Koguo nĩ mararuta wĩra ũcio wa campaign. Kwĩna arĩa marũgamĩte ũtongoria wa bũrũri arĩa twĩtaga fringe candidates na matiendaga tũbete ũguo, acio no ndona mena thĩna to gũtirĩ kũndũ marathiĩ, marĩ o Nairobi ma station-inĩ makiuga ũrĩa aya angĩ marĩ oru, ũrĩa mena ũkabira, ũrĩa mena maũndũ maingĩ. No iria mbarathi igĩrĩ iria ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciĩ tayarĩ, ciĩ tayarĩ, ciĩ tayarĩ. Eriko, nĩ mwĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire ta ODM na ngwatanĩro ya NASA? Twĩharĩirie mũno. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndeharĩirie tondũ nĩ wetirie kũrũgama na ũgĩtwara maratathi maku, ũgĩthiĩ nomination, ũgĩkinya harĩa ũkinyĩte, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru, nĩ warie na andũ nĩgetha wendeke nĩ mũingĩ, nĩgetha wendeka rĩ to ũkĩheo gĩtĩ. Gũtirĩ mũndũ ingiuga thaa ici wĩrutĩire kũrũgama na wĩ serious ũtarĩ ready gũ face mweri 8. Haya, no tuge andũ aya nini twambĩrĩrie na MCA, twambate MP, mũrũgamĩrĩri wa atumia, governor, senator, acio hihi no tuge ĩmwe kwa ĩmwe nĩ meharĩrie. No ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri, nĩ gũkoretwo na macira maingĩ maingĩ maumanĩte na mwena wa ngwatanĩro ya NASA makĩgeria hihi gwĩkĩra maũndũ wa mũthia ũrarĩ wa kuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president manĩrwo na ihinda rĩa mathaa 7 ũrateanĩrio, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwambĩkirwo cira ũngĩ wa kuga atĩ mbirarũ cia bũrũri cia KDF itikanahũthĩke hihi kũngĩkaumĩra ũndũ kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũkuona ta macira macio maronania hihi anga nĩ andũ mateharĩirie maretha ũrĩa mangĩrũgamia? Cira ndugĩte ndwĩharĩirie. Cira nĩ kuga atĩ nĩ clarity ũretha. Nĩ gwokire na ũndũ atĩ kwĩna mbirarũ cia jeshi irabundithio harĩa Embakasi. Ndiũĩ kana nĩ Embakasi gwakuya no area ĩmwe, kana ĩyo nĩ Embakasi East. Rĩu gũgĩtuĩka mbirarũ icio nĩ irenda kũhũthĩka. Nĩwona ũhoro-inĩ wa kĩ wa gĩthurano. Rĩu NASA mathiĩ igoti-inĩ rĩ, mathiĩ kũhinga atĩ mbirarũ ici cia jeshi constitutionally rĩ, kana watho ugĩte atĩa kwĩgi ũndũ-inĩ wa mbirarũ ici cia jeshi. No niĩ njũĩ ũrĩa constitution ithomete, yugĩte mbirarũ cia jeshi ihũthĩkaga rĩrĩa kwĩna thĩna nja wa bũrũri, thĩna ũngĩũka thĩinĩ wa bũrũri. Example, kũngĩkorwo kwĩna thĩna Kenya na Uganda, na Uganda moiga nĩ marenda gũka gwĩka atĩa, gũtharĩkĩra Kenya, ĩyo twĩtaga external aggression. Ndauga ĩyo nĩ example. No rĩu ithuĩ Kenya rĩ, tũtirĩ na internal aggression ĩngĩtũma mũjeshi oime kambĩ-inĩ oke arũgamĩrĩre kura. Thĩna wĩ haha, angĩkorwo nĩguo Nyambe kũhana. Ngũtinie riko. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yekĩrire mũkonde ĩkiuga maabithaa maraharĩrĩrio o ũrĩa mamenyerete. Magĩthiĩ na mbere, ndũmĩrĩri ĩrauga gũtirĩ na maabithaa a borithi kana a mbirarũ megũkorwo makĩnyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ. Gĩthurano hena ithurano nyingĩ twanakorwo nacio. Kwarĩ na gĩthurano gĩa 2007, nĩ mahũthĩkire kana matiahũthĩkire? Kĩu nĩ kĩũria ngũria na ndikwenda gũcokerio. Haya, reke tũke harĩ we mheshimiwa Gakuya. Yes. Nĩ ndũkuona ta NASA macira maya mothe tarĩ hihi igeria rĩa kũrĩa gĩthurano hihi gĩkĩ kĩa president kĩngĩtuĩka kĩu nĩ kĩamba kũrũgamio, gĩkĩ kĩngĩ kĩambe gĩthiĩ na mbere, maũndũ merĩ matatũ makorwo mabangabangwo? Ũndũ ũmwe ngwamba gũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa judiciary ĩreconductire macira maya ma mũthia, tondũ na hau kabere judiciary ĩreconductaga in a manner that nĩ ũrarora ũkona andũ acio ta nao ta andũ tarĩ andũ compromised. No ũrĩa judiciary ĩreconductire macira maya maku ma ballot na maya mangĩ marokire maringa nĩ andũ mararorire na maraiga bũrũri wa Kenya mbere, na maramba kuona kũhe Akenya assurance atĩ judiciary ti buroko ya kũgirĩrĩria kũgĩa na gĩthurano mweri wa 8 na mweri 8. Koguo wa mbere nĩ atĩ andũ kĩhingo kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno na kĩrĩa kodi kana NASA ĩrageragia kũhũthĩra nĩ kĩhingo kĩa njĩra ya judiciary kũgĩe na ũndũ ũngĩgirĩrĩria gĩthurano gĩkĩ gũkorwo gĩgĩka mweri wa 8. No so far nĩ andũ matoretio nĩ mahinya macio ma magoti, na ndĩreciria ona cira ũcio latest ũcio matwarĩte wa kwaria ũhoro wa military no ũhoro wa buying time, no ũcio nĩ ũndũ ũtangĩte mahinda, na ti ũndũ ona igoti rĩgũtinda tondũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ handũ commission ya gĩthurano kana thirikari yugĩte gĩthurano kĩrarangĩrwo nĩ military. Na tumenye security ya bũrũri ũyũ yambĩrĩria Kenya Police. Kenya Police na administration police nĩ cianyitithanirio, ciathagwo nĩ mũndũ ũmwe IG. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ thigari citagwo administration citigũthiĩ kũrangĩra bũrũri under the instruction of the IG. Number 2, harĩ thigari citũ citagwo GSU. GSU nĩ andũ matũrĩnĩtwo na nĩ andũ mangĩruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ borithi. Acio nao gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ matirĩ thĩinĩ wa mandate ya IG ya kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kũiga security. Military tũrĩ gakinya ũhoro wa military, no ũkorirwo kwĩ mbara yakanĩte gwakana, na ĩngĩkinya ĩyo gwakana, president ena rũtha rwa gũkorwo mbunge, tondũ mbunge ĩgathira mweri ũcio 8. Koguo angĩkorwo thĩna ũgakorwo wĩ wa mbere wa mweri 8, president ena rũtha rwa gwĩta gũkorwo mbunge ĩmwĩtĩkĩrie kũhũthĩra mahinya macio extraordinary ma military, tondũ matingĩtuĩka misused. No stages ingĩ ciothe cia GSU, administration police, Kenya Police, twĩna njiganu cia kũrangĩra ũhoro wĩgiĩ security itũ ya internal, na acio nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho. Reke njokererie harĩ we Gakuya, na ngwatanĩro ya NASA ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuga nĩ atĩ Jubilee nĩ ta ĩthiĩte ũrĩrĩ na kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC, atĩ nĩ ta mũratetera, nĩ ta mũtuĩkĩte mawakiri a IEBC. Mũtũ wa mbere nĩguo ngwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria harĩa hothe arũma nĩ amenye atĩ kamĩtĩ ya gĩthurano ndĩnathiĩ gũcarĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo thirikari ya Jubilee. Mũndũ ũrĩa ũraigatithirie commission ĩrĩa ĩratũraga kuo ĩtaninĩte kĩhinda kĩao gĩa tamu yao ĩrĩa ĩngĩrekithire gĩthurano ya Hassan nĩ mũndũ wĩtagwo NASA. Na NASA arathire kinya barabara Raila mwenyewe araikara thĩ rami igũrũ, aroiga ndangĩthiĩ gĩthurano gĩkũconductwo nĩ referee wĩtagwo Hassan. Koguo rĩ, araigire ndarĩ gĩthurano gĩgĩkĩka Kenya ngũrũ Hassan ĩkuo, na ti igoti twathire nĩgetha Raila kana commission ĩyo ĩinũke. Kwagĩire na ngwatanĩro ya thirikari na opposition magĩikarana Njũng'wa thĩ, na maikarana na Njũng'wa thĩ makĩiguithanĩria atĩ yes, nĩ twagĩtĩkĩra andũ aya mainũke maheo kĩrĩa gĩkĩao maimagare kahora. Na commission ĩyo ĩgĩka wega ĩgĩtĩa Kenya tondũ nĩ ĩngĩaregeire obici tondũ yarĩ na tenure of office kinya thikũ ciao ithire, na magĩtĩkĩra kumagara. Koguo rĩ, NASA ĩgĩtwĩra ndĩrĩ na confidence na commission ĩno ĩkuo thaa ici. Icio no njuge harĩ niĩ no nyamũ iria ciĩtagwo visingizio, tondũ nĩ NASA yagĩrĩire gũkorwo ĩtongoretie gũtũhe confidence ya commission ĩno ĩkuo, tondũ aya nĩo maramĩrehire kĩa hinya. Haya, Eriko, we nĩ ũgwĩtĩkania na mheshimiwa? Tũtiugĩte tũtirĩ na confidence. Confidence twĩ nayo, no maũndũ merĩ matatũ marĩa mataraingĩrana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, tũtingiuga kwĩna thĩna ndũkauge ndakana ũgĩkunywo ndũgokĩre harĩa ũikarĩire, no nginya ũkĩre harĩa ũraigua hagĩka atĩa hena ruo, hena thĩna IEBC. Ũrĩkũ? Thĩna ũcio rĩ nĩ mathĩna ma constitution, na nĩmo macio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndwarĩ thĩna atĩ gĩthurano gũtingĩkĩka mweri wa kanana, no ũtoĩ ũguo Gakuya aroiga, no ũtoĩ atĩ nĩgetha tũthiĩ tũcenjie mweri wa kanana mweri 8 no nginya tũkorwo na referendum. Ĩyo party ndĩngĩcenjio, na ĩyo party no nginya tũthiĩ referendum, na referendum thaa ici ndĩngĩkĩka. Thĩna ũrĩa mũnene wĩha? Gũtirĩ na thĩna, maũndũ marĩa meho rĩ nĩ marĩa tũrauga constitutionally. IEBC nĩo yathire kũria, in fact nĩo mathire, for example ngwĩre kũria atĩrĩrĩ, no tũrenda igoti tondũ nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka atĩa, gũtaũra macira, na cira ũyũ warĩ ho warĩ constitutional kĩ cira, ĩmere atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno kĩrĩa gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũtangathwo level ĩno kana nĩ level ĩno ya igũrũ. Nĩwona IEBC mathiĩ cira rĩ, merirwo, ona nĩo merirwo igoti rĩroiga ũũ, any vote yekwo constitutional level na ya ũrĩa returning officer, returning officer eka atĩa atangatha ũguo nĩguo gũikaire na ndĩngĩcenjio na ndĩngĩthiĩ handũ hangĩ. Nĩwona koguo na ti NASA yathire for example hau nĩ igoti rĩathirwo no nĩ IEBC. Koguo tũtige kũrora mũno nĩ NASA ĩthiĩte magoti-inĩ mũno, in fact yarĩ IEBC. Reke ngũhe example ĩno ya Odunga ya mũico nĩgetha ĩthiĩ mũico nĩgetha ĩcoke ĩgĩthiĩ igoti rĩa igũrũ ĩ. Odunga areherwo kesi ĩno ĩ, oigire kesi ĩno nĩ kesi ya constitution, nĩ ya gũthoma watho, na arenda jaji aigana atatũ, akĩreherwo Ngũgĩ, Odunga mwenyewe na ũngĩ, othe magĩtĩkanĩra atĩ ũndũ ũyũ ũthiĩ ũndũ ũmwe na ũndũ ũmwe nĩ ũũ. Nĩwona IEBC makĩona hĩ hau nĩ twarũmwo, reke tũthiĩ kĩ appeal. Koguo appeal yathirwo no nĩ IEBC thutha wa kuona itua rĩa igoti nene ti rĩega, na itua rĩu rĩa igoti rĩu rĩtiarĩ rĩa NASA, itua rĩu rĩarĩ rĩa Ekuru Aukot. In fact clauses iria NASA yarehete ciothe nĩ ciagũire, na clause icio NASA bado ĩgĩcikua to the appeal court iragwa bado. Clause ĩrĩa yahĩtũkire nĩ ya Ekuru Aukot. Koguo case ici ciothe rĩ tũrarora NASA tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, hena kesi yatwarwo nĩ IEBC yenyewe na he kesi yatwarwo no nĩ Ekuru Aukot. Rĩu no menya mũingĩ rĩu wĩrĩtwo nĩ NASA nĩ NASA, kĩndũ gĩothe gĩathiĩ igoti nĩ NASA. Ngũkũhe example ĩngĩ, hena kesi ĩratwarwo nĩ Gladwell Otieno the other day nĩgetha IEBC ĩkompelwo kũruta register, ona ĩyo yatuĩkire nĩ NASA. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩ, kaĩ NASA ĩno ĩkĩrĩ njega atĩa atĩ ũndũ wothe mũndũ wa rurugĩ aurugagwo akerwo nĩwe waurugana kĩndũ gĩothe. Reke tũke harĩ we Mwathi, hihi ngucanio ĩno ũramĩona atĩa? Ngucanio ĩno rĩ nĩ nditũ na nĩ ngucanio ĩtarĩ njega bũrũri-inĩ, gũkorwo atĩ tũkoretwo na uhuru mĩaka 60, tũgakorwo tũrĩ andũ athomu mũno, no ũkĩona rĩu maũndũ marĩa tũragucania namo. Ta rĩu twĩtĩkanie ũrĩa bunge mekire mwaka ũcio ũngĩ wa kũruta commission ya Isaac Hassan ndwarĩ kũringana na katiba itũ. Twahĩtũkire katiba 2010 na katiba ĩyo nĩ ĩigĩte exactly ũrĩa ũngĩruta andũ a IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC. Twathire kangaroo court tũkĩonania ithuĩ ta andũ a Kenya na bunge matũtongoretie matirĩ na gĩtĩo na constitution ĩyo, to maikarire njũng'wa magĩka kĩũndũ gĩa gũthiĩ against constitution makilazimisha acio kana nĩ mbeca marĩirwo kana ũrĩa mekire makilazimisha meke atĩa moime. No ndukuona ta rĩarĩ ikinya rĩega nĩ ũndũ wa kũ restore public confidence. Gũtiarĩ na ũndũ wa confidence, yarĩ na ũndũ wa kuga ũkĩorota tondũ rĩrĩ cira ugaga atĩrĩrĩ ingĩthiĩ njuge Gakuya nĩ mũici no mwaka nyonie kĩrĩa aiyĩte na no mwaka ndĩmũtware igoti-inĩ nĩgetha atwarwo igoti-inĩ atocwo rĩ oneke nĩ ma nĩaiyĩte. Na nĩguo Hassan accusagwo nĩ marĩte nyamũ ĩtagwo chicken gate, na chicken gate ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũ prove nĩ ĩrĩtwo tondũ andũ matietĩkĩrire kũrora cira ũrĩa warĩ UK ũrĩa no watũmire mbeca icokio. Okay, koguo hatirĩ na evidence ya kuga nĩekĩte atĩa nĩekĩte ũguo. Ithuĩ tũgĩthiĩ kangaroo court tũkĩmũingata kĩ wĩra against the constitution. Wajia hau nĩ kwanjia rĩu gũ create maũndũ maingĩ marĩa mokĩte nginya rĩu. No ũyũ wa mũico nĩ itangĩtĩkania na kĩrĩa tondũ ona niĩ ndahahũkire hĩndĩ ndonire ũndũ ũcio wa kũrehe thigari na jeshi hamwe tondũ constitution nĩ very clear mawĩra mao. No, he bata ngoja he bata andũ othe makorwo me tayarĩ na nĩkĩo jeshi ĩkoragwo kambĩ nĩgetha meke maũndũ mao ma gwĩtarisha na matiagĩrĩirwo gũtũtangathĩra ũrĩa mareka. Okay, no kuga atĩ mamarehe hamwe o hamwe na thigari rĩ no niĩ ndonire he kĩũndũ hau mũndũ ũtathomete ũtarathoma kĩ ũtararũmĩra wega. Makĩrutithania wĩra hamwe hĩndĩ ya Westgate mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa jeshi yokire borithi nĩ meherire tondũ ũndũ ũcio warĩ wa aggression ya kuma na nja tondũ nĩwamenya mbere-inĩ kwoimĩra ngahĩha rĩ kũmenyekaga nĩ mĩkora. Thigari igeka atĩa? Thigari igateng'era na jeshi igateng'era. Ciateng'era rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ andũ a Shababu rĩ gũkĩmenyeka nĩ hey, ti andũ a Kenya nĩ external. Rĩu ĩno no ĩhandũrwo nĩ kĩ? Nĩ army. Army yakinya ho Kĩmani witũ thigari ikĩehera. Exactly. Makĩmatigĩra tondũ ĩtuĩkaga nĩ ya operation zone. Ona ũguo gwekĩkire kĩrĩa Garissa University hĩndĩ ĩrĩa mbirarũ yaingĩrire thigari no kwehera cieherire nĩgetha imahe nafasi tondũ nao nĩ matũrĩinĩtwo differently o mũndũ nĩatũrĩinĩtwo kĩũndũ gĩake. Rĩu kũmatukania hau nĩ ndonio nani hau hena kĩ hena kaũndũ gatarĩ biũ. No ti ndĩroiga atĩ nĩ ũrĩa magũtũmĩrwo ũrĩa NASA maroiga hapana. Ngwĩciria nĩ mũndũ warĩ excited mũno kũ make sure mbirarũ nĩ ready kũngiumĩra ũndũ kumĩra ngahĩha tondũ hau no mũhaka mũndũ akorwo e tayarĩ no matigithũkanie nĩgetha andũ marute wĩra wao. Ngatho cia mwanya mũno. Tũkwamba gũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria meharĩrĩria-inĩ ma ciama cia iria irakĩnyita itemi na arĩa maranyita itemi ithurano-inĩ ici tũtanyĩte thikũ 11 kuma rĩu. Na ririkana nawe mwĩroreri no ũnyite itemi ndereti-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera namba cia thimũ kana namba cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu iria ũrona ngeri-inĩ cia magũrũ ma TV yaku na nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na mweke wa kwaranĩria na ithuĩ kũria kĩũria kana ona kũheana woni waku. Tũgũikĩrio hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya ngakũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na Mũmbũro 2017 na angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria na ũkĩbuatĩrĩra riboti ciĩgiĩ ithurano iria irathiĩ na mbere igĩgũkinyagĩra hingo ciothe nĩ ũkoretwo ũkĩigua o mwahũ wa ũteti ũregucĩria na mwena waguo na tũkĩambĩrĩria mwena wa NASA ũgakorwo ũgĩkiuga ũrĩ na kura mirioni 10 already irĩ gĩkabũ-inĩ na nĩ gũkorwo magĩkĩambatĩrĩra na mwena wa Jubilee ũgakiuga guo wĩna Kenya othe mirioni 45. Twambĩrĩrie nawe Eriko, kura ici cieha mirioni 10. Ya nĩ ndĩramakio mũno nĩ mwena wa Gakuya maroiga mena mirioni 45. Nĩ kũmaanisha o mũndũ wothe nginya ũrĩa wĩ NASA e mwena wao. Niĩ no ngwĩre kura mirioni 10 nĩ possible kũringana na nĩ mathabu mwĩkĩte kana nĩ gwĩcirĩria. Onayo wĩ thukuru rĩ ũgĩka kĩgeranio warĩkia kĩgeranio rĩ nĩ wethukagia ũkamenya ithabu rĩrĩ nĩ rĩa ngũithia haha ndĩrona no i ona wauma na D ũkamaka weka kĩndũ gĩtwo gĩthũngũ rĩ ũkona gĩthũngũ gĩkĩ nĩ ndaria wega karatathi-inĩ ũkona hau nĩ B na possibly most of the time in fact ndoimaga na C Wakora B yaku nĩ yatuĩka ĩrĩa ũronete noyo wona. Ĩĩ, koguo ĩ andũ arĩa rĩ, tondũ ndirauga niĩ ndakĩrĩ ho magĩthondeka that kĩrĩa nĩ kĩndũ gĩikarĩtwo nĩ a higher kĩ a higher group of people. Mahũra mathabu makĩona ĩno nĩ 10 10 yoka yokaga atĩa, yokaga kũringana na ũrĩa marona regions cihana, regions cia NASA makona ici nĩ 10. Rĩu in fact andũ a NASA nĩo mokire na kĩndũ gĩgĩtwo 10 million, and nona Jubilee matiarĩ na kĩndũ gĩtagwo 10 million kana anything. Mona that nyamũ ya 10 million nĩ yathiĩ mũno ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nkaiseri nĩwe warĩ wa mbere kuga andũ nĩ matige kuga 10 million nĩ kũrehe ngahĩha. Makiona nyamũ ĩyo ndĩgũsell, nao magĩthondeka yao makiuga 40 million strong. 45 million strong. 45 million strong kumaanisha atĩa? Nĩ kĩndũ mokire nakĩo nĩgetha makobie andũ a 10 million, of which they are very sure gũtirĩ 45 million. Mheshimiwa No Gakuya. ũkorwo no ũkorwo marongerera kabira ya ũhĩndĩ na in fact Nĩ- ũhĩndĩ nĩretĩkĩrio ũhĩndĩ kabira ya ti 44. ũhĩndĩ ti kabira, ũhĩndĩ nĩ race. Nĩ ta ũkiuga atĩrĩ kabira ya ithĩramu, ũhĩndĩ nĩ race. Ũhĩndĩ-inĩ rĩ kwĩna kabira ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Hindu is a race. In Hindu there are other tribes. Rĩu ũkiuga ũhĩndĩ nĩ kabira rĩ, nĩ kabira ĩrĩkĩ ũroiga ũhĩndĩ-inĩ? Aya, Mheshimiwa Gakuya. Hau Gakuya nĩ anjĩre atĩ hatirĩ bata wa gũgĩkorwo tũgĩthiĩ gwĩka gĩthurano kũringana na Eriko na ngwatanĩro ya NASA, no gũthiĩ gwĩkĩra gĩkonde harĩa, gĩthurano nĩ gĩthiru 10 million strong. Mũtwe wa mbere nĩ atĩ akenya nĩ moĩ ũrĩa ndĩmĩte kodi, tondũ NASA gĩciarĩtwo nĩ kodi, na andũ aya nĩ moĩ kwenderia Kenya propaganda na nĩ moĩ kũhunjia propaganda mũno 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 mũno. Na rĩu kĩrĩa andũ aya maracaikia andũ nĩ kĩndũ kĩngĩrehera Kenya ngahĩha, tondũ nĩ andũ rĩu marenda kũpoisonia andũ aya atĩ kura ciao nĩ kuma 10 milioni, koguo nĩ marenda kuonania atĩ cingĩgakorwo ti 10 nĩ maiyĩtwo, na that is a very very serious propaganda. Reke njuge alternative ĩrĩa Jubilee ĩkoretwo ĩkĩrehe ũhoro wa 45 million nĩ tondũ Kenya nĩ ya kabira ciothe, na Kenya angorwo nĩ thirikari ya Jubilee ndĩngĩhota kwarĩria gakurubu kana gacunjĩ kana ka pattern, no yarĩria ũhoro wa rights of the 45 million. Gĩthurano gĩekwo nĩ andũ 19 million matua cira magatuĩra the total 45 million Kenyans. Koguo kana nĩ mwana ũtarĩ na kura mũhuko, kana nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ĩyo, agakorwo part and parcel ya gĩthurano tondũ he is part of the 45 million Kenyans. Koguo the decision that will be made on August, decision ĩyo ĩgatuo nĩ Kenya magĩtuĩra Kenya ng'ima kũrĩ ũrĩa ũikĩtie kura na ũtaikĩtie. Koguo ngĩrĩkĩrĩria njuge kodi ĩkoretwo ĩna rũgano rũingĩ mũno. Ũngĩrora marambire maratũrehera kĩrũgano tũgĩthiĩ tũgĩũka ciumia igĩrĩ cia mũico, marathiĩ mararĩha mũndũ wĩtagwo Zogi wa kuma America, maramũrĩha oke amahe opinion poll, mamũrĩhĩte baribari, aroka ararehe propaganda, ararehe arauga thirikari ya Jubilee nĩ ĩkoretwo ĩna low performance na ndĩheanĩte deliverance ya ĩrĩa Kenyans mapromisirwo. Na koguo rĩ, akenya moiga atĩrĩrĩ, 47.7% nĩ Raila ũgacinda gĩtĩ na andũ metagwo NASA, nayo Jubilee nĩ ĩgakorwo na 46.7. Maracoka marathiĩ mararĩha mũndũ ũngĩ pura wĩtagwo Infotrack, nake ararehe mũcene. No maũndũ maya ũngĩmamenya nĩ tondũ tũmamenyaga mbere ona matarĩ mararĩcwo, ũguo tũkorwo twĩkĩre kĩndũ nyũ yao. Haya, Na ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, opinion poll ici nĩcio marathaka nacio, nacio marenda gũcaiki Kenyans atĩ already andũ maraumire 43 atĩa, andũ mararĩ 43 na andũ angĩ me 48 marakurocire gap ĩno ya 5% maragerire kũ? Nĩ tũgũcokereria hau ũguo tũkorwo tũgĩkinya harĩ ũhoro wa wĩikia wa kura kana wa kuoya mawoni. Nĩ tũgũka harĩ we mwathi, no wambe ũnjĩtĩkĩrie hanini twambe tuoe thimũ na Ngura wa Thĩka. Angĩkorwo nĩ ũranjigua, no ũtũhe woni waku kana kĩũria gĩaku. Ngura wa Thĩka, ũrĩ mwega? Mwega mũno Njoroge wa Kĩmanie. Igeria ageni aitũ. Mageithĩka. Ĩĩ, rĩu naniĩ rĩ, rĩrĩa ngwendaga kũũria mũndũ arũgama Rũirũ atĩrĩrĩ, hihi agĩthurwo Rũirũ rĩ, mbeũ njĩthĩ ekũmekĩra atĩa, kana hihi nĩ agagĩcoka agĩcoke mwena wa thirikari? Ĩĩ. Haya, kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo gĩcokerio. Aya. Kiai wa Naivasha angĩkorwo nĩ ũranjigua no ũtũhe kĩũria gĩaku kana woni waku. Ũrĩ mwega Kiai? Ĩĩ nĩ kwega mũno Njoroge, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Ngeithĩria ataaramu acio hau mũno. Aya, nĩ mageithĩka. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmenaga nĩ ũndũ wa nginya ndereti ya mũthenya wa mũthenya. Niĩ kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo rĩ. Ehe. Mahinda maya tũratara thikũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ harĩa ndebe-inĩ gũteithũrana kana gũthurana rĩ. Ehe. Nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩna cũcũ angĩ kana reke tũhũthĩre kwĩna atumia akũrũ kana athuri akũrũ. Ehe. Matarahota matekũhota rĩngĩ gũthoma rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ kwandĩka nĩ mĩbango ĩrĩkũ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo mekĩrĩte nĩgetha gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mateithĩka no magakorwo na kĩhoto kĩu gĩa gũthura atongoria arĩa marenda. Thengiũ mũno nĩ Kĩai wa Naivasha. Aya, asanti sana Mudia, angĩkorwo nĩ ũranjigua nawe no ũtũhe woni waku kana kĩũria gĩaku. Yes, mũrĩega Njoroge? Nĩ kwega mũno. Niĩ ngetwo Joe Mudia kuma gũkũ mwena wa Ruiru. Ehe. Ngwendaga gũcangĩra njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na wambe ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ragaro. Aya. Thengiũ mũno Mudia. Nĩ mũmbunge ararũgama gũkũ gwitũ Ruiru. Ehe. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ he handũ ndĩrona andũ a NASA maratwĩhithĩra. Ehe. Ũngĩthoma katiba itũ rĩ, chapter 1 yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ article 3. Ehe. Atĩ mũndũ wothe ena obligation ya kũ respect na kũ uphold na kũ defend constitution. Ehe. Na mũndũ mũndũ angĩagĩria kũ attempt establish kĩũndũ kĩngĩ rĩ, agakorwo arĩ unlawful. Na NASA nĩo matũmire tweherie andũ magwĩtwo Hassan. Na tũtiekire ũguo constitutionally, koguo nĩ twaumire nja ya watho. Na katiba ĩratũra any person, mũndũ o wothe, kana nĩ mũmbunge, kana nũ, kana nĩ president, agakorwo arĩ unlawful. Nĩ macoka nĩ moka andũ aya matũrehera gũkũ nĩo magatũrũgamĩrĩra ithurano rĩ, kana nĩo makũrũgamĩrĩra rĩ, nĩ manjia kũmateng'eria. Ngona ta maretigĩra nĩ kũringana na mawoni makwa. Ngatho cia mwanya mũno. Reke tũnyitanĩre na Kamau kuma Kapsabet. Kamau, eko nĩ ũratũigua? Hello. Ĩĩ, kwega mũno Kamau. Mwega mũno. Na ndũraiguĩka, ongerera thauti yaku. Ndauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wa mbere ũkangachia gĩbindi kĩu. Ehe. Oke, njũrie kĩũria gĩakwa. Ehe. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda kũũria ũcio wa na. Ehe. Auga ũhoro atĩ wa 10 million strong. Ĩĩ. Na nĩ ũrathiĩ thauti yaku ĩgathiĩ ta ĩrora, ũraria ũhoro wa kura milioni 10 cia NASA. Ĩĩ, arabu Jubilee mauga 45 million strong. Ehe. Rĩu anjia kwaria ũhoro wa hĩndĩ rĩ. Ehe. Ndirona ta hau hena agenda araria. Ehe. Haya. No ngatho cia mwanya muno na tukwamba gucokereria na ririkana nawe no uthie na mbere ukinyitaga itemi na kuria kiuria giaku na no uhuthire njira cia ukinyaniria cia kiriu ndumiriri ni 2 1 1 8 2 Facebook ni Kameme TV Kenya na Twitter ni @KamemeTV Kenya na woni waku no tugukorwo tugikiunyita tutanaingirira ciuria icio reke tuke hari mwathi ugika mathabu maku ni urona kura milioni 10 hari milioni 19 na macicio iguru ta igukorwo igithie mwena wa NASA uguo gakuya korwo akiuga ati already marauga twaga gukinyia milioni 10 mumenye ni njie wira wa siasa ri muno na wanjirio ni mundu utuire kuo no mundu warehire kiundu kiu iguru muno ni mundu wetagwo Hitler Adolf Hitler wa Germany areire kiundu akiuga siasa ni propaganda tondu woiga maheni wera andu maheni rita rimwe matingigwitikia woiga maheni maita meri makakorwo na nganja ungira andu maheni thiku yothe ugacokera uria uroiga andu ni magwitikia maheni macio ni ma nayo nĩ ĩtagwo kĩ propaganda na rĩu ũrĩa ĩkaga propaganda rĩ ndĩakaga na siasa ni siasa ni maũndũ matatũ wa mbere nĩ kũmenya mũtongoria personality cult wa kerĩ nĩ propaganda ũraenda andũ propaganda ĩrĩkũ na ya gatatũ nĩ gũseduce andũ ĩkuha andũ nĩgetha makũhũrĩre kura maũndũ matatũ no rĩu hagĩrĩirwo andũ makakorwo magĩciria ona angĩheana propaganda rĩ ndĩraheana propaganda nginyanĩru kana propaganda ĩngĩrehe ngahĩha ĩ kana propaganda ĩngĩrehe kĩũndũ kĩũru ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩhũrĩtwo wega mũno thĩinĩ wa thĩ kĩhũragwo nĩ 70% ya andũ arĩa mandĩkithĩtio. That's the best any country has ever achieved. 70%. Kenya rĩ kwĩna andũ mandĩkithĩtio kura milioni 19 na magana maigana ũna. Ũngĩhũra 70% ya milioni 19 rĩ, nĩ andũ milioni 13.3. Koguo ciatigara milioni 3. Koguo nĩ kuonania angĩkorwo NASA maroiga mena kura milioni 10 rĩ, nĩ kuonania NASA Jubilee na kura cigana milioni 3. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ magĩrĩirwo, tondũ nĩ andũ athomu, nĩ mawakiri, manjie gwĩciria ũrera andũ atĩa, nĩ wana ũrĩkũ ũrera andũ, tondũ nĩ ũndũ wĩtire wana. Na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ na ngamoria o ma station-inĩ maingĩ, tũkorwo twĩna kũrora bũrũri ũyũ angĩkorwo nĩ tũwendete, ũndũ ũtangĩrehe ngahĩha, tondũ nĩ moguo ũroiga, tũiga twĩna milioni 10, koguo milioni andũ 13 mahũra kura ikagayanwo milioni cigana 6 7. Koguo gũgatuĩka kĩ nĩ kuyo ciairwo cikura ingĩ cio ciarĩ citũ. No mwaka mũkorwo mwĩ reasonable nĩgetha mwaheo andũ ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũndũ ũngĩtaranio ũkorwo wĩ mwega. Na nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na ũndũ ũcio andũ kuga matire nĩ kũraiywo nĩ kũrekwo atĩa, na nĩguo wonete noguo gũkoretwo maita maingĩ gũcokeretwo nĩ gũkũywo nĩ gũkũywo nĩ gũkũywo nĩ gũkũywo. Rĩu ũngĩũria mũndũ wothe ona ũngĩmũria mũndũ wa NASA, na ndaigua aria wega mũno tondũ nĩarauga maũndũ macio rĩ nĩ ma constitutional, no nĩ tũĩ harĩ na propaganda ya gũtindĩka andũ mwena ũmwe nĩgetha makorwo metĩkĩtie nĩma IBC ndĩngĩhota kũruta wĩra ũcio, nĩma IBC nĩĩgateithia kũiya. Ndakenire mũno nĩ andũ a IBC hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire no mwaka twarie atĩ kwĩna thigari 42 itwarĩtwo ituĩke nĩcio ikũrũgamĩra gĩthurano. Andũ a IBC mararutire list na mamĩpublish, maroiga tuonie no mũthigari haha. Out of these officers andũ arĩa twamũrĩte a kũrũgamĩrĩra gĩthurano, tuonie borithi nĩ aigana haha, gũtirĩ ona ũmwe borithi. Koguo nyamũ ya kuga 42 yarĩ propaganda, tondũ gwacokire gwĩcenjia, acha tio magũkorwo marũgamĩrĩire magũkorwo station-inĩ, magũkorwo station-inĩ na station-inĩ kũĩkaine ikoragwo na officers a IBC na nĩ makorwo me published, mũndũ wothe no amone, na nĩ acio marapublishirwo nĩ nyamũ ĩyo. Njuge atĩrĩrĩ, mwena wa Jubilee, mwena wa NASA, nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũwende. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere ona twaruta propaganda rĩ, tũkaruta propaganda ciĩna magũrũ, propaganda itakũrehe maũndũ moru bũrũri-inĩ ũyũ. Haya, reke tũcokererie harĩ we Eriko, nĩwe ũgũkorwo ũkĩmũrĩkwo na ciũria haha ũguo, na kũringana na ũrĩa mwathi akorwo akiuga nĩ atĩ kambĩini cianyu iracocerwo na iratindĩkwo nĩ propaganda, na harĩ mũndũ wakorwo akiuga atĩ arona tarĩ ithako mũrathaka, hena hanyau na mbĩa kwĩhithanĩra haha ũrĩa mũrakorwo mũgĩtwarithia maũndũ ma kambĩini. NASA na Jubilee ni ciĩtagwo political parties, na all the political parties iko ithondeketwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kuoya power. Na kuoya power nĩ kuoya wathani, na nĩgetha woe wathani no nginya wĩke atĩa, ũthake siasa. Na ndĩrenda kwĩra mũingĩ siasa nĩ mũthako. Maũndũ maingĩ Jubilee maroiga, maũndũ maya maingĩ ti atĩ nĩ ũrĩa makorwo mamĩkĩmaanisha. Ona propaganda nĩ tuonete nginya mũnene wa bũrũri agĩthaka, kwaga gũthiĩ kamera-inĩ the other day, ĩyo ĩrarĩ propaganda. Na kĩna no gũkĩrega gũthiĩ na ndanathiĩ. Au ndingĩthĩkania nake tondũ is a choice. A choice can be a propaganda. 48 laws of power, law number 16. Mũndũ wothe no athome. Nona ĩyo no propaganda. Nigetha uke ukiugaga ndirendaga guthii ni undu wa undu no we expected that. NASA ri ona no nginya methe propaganda, nona ni guthakanira uria ukendia wega maundu make twi thoko mundu uria wendagia nguo ndukuna hatari na propaganda ingikorwo ikiririirie hihi o toguo mwathi arauga cingikorwo na hihi maumirira na kana maciaro macio ti mega. Ona ni uria tutonaga maundu maingi tondu tuonagio news yagiko tugithia ground tugifollow andu aya, all of us following them, no umake muno ugiciria negative maundu maingi na ugiciria positive maundu mamwe. Ni uria tuonagio ka area kanini ka news. Maundu maria tucokaga guthoma ri mamwe ni magucenjio. Nguhe example, no uge undu mwena uyu uge uroigire uu na clip yo igiuka yothe uthikiriria ugakora ti uguo. Ni nyonete propaganda ti kaunti-ini kuria ndi Kiambu ukaigua Mwena na gũkũ wa independent nĩ aragũthwo nĩ Jubilee atĩ aroigire ũũ, ũgĩthikĩrĩria gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo maũndũ maya rĩ, propaganda ĩkoragwo both side, no uge ũndũ ĩgarũrwo na ndũkugĩte ũguo na meciria maku matiuma ũguo. Nĩwona nĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ ũmenye propaganda, tondũ propaganda ikiugwo makoragwo me hau the next day rĩ, tondũ makoragwo makiugĩrĩria rĩ na matiĩkoragwo makĩthikĩrĩria rĩ, na my brother nĩ ũkwĩra mũingĩ ũkoragwo wĩ hau the next day yandĩkagwo ngathĩti-inĩ makambi kuga na unaona sasa, na the same people mararĩ hau maraugĩrĩria na marathikĩrĩria. Nona na njĩra nguhĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake woria atĩrĩrĩ, wĩ ODM ũngĩhota nĩ ũgũcoka wĩhithe kana? Ndenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbura atĩ Kenya ĩno twĩna tũrathwo nĩ kĩndũ gĩtagwo presidential system, meaning everybody nginya wa opposition e thirikari-inĩ. Wanyita, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ. Ona niĩ ndĩ wa ODM, ndĩ thirikari-inĩ ya Uhuru, nyende ona ndikende ndĩ thirikari-inĩ. Kĩrĩa ngwĩka ndĩ harĩa thirikari-inĩ ndona ũndũ mũru ĩ, ndĩ na right ya kuga harĩa nĩ horu na harĩa nĩ ndetĩkanĩra nĩ hega. Koguo presidential system yugaga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ nja wa thirikari, no nĩ ũkoragwo gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo opposition in a presidential system. In fact nĩ ithuĩ tũthondekete rĩtwa opposition, nona na nĩkĩo gũtirĩ na mũndũ wĩ thirikari-inĩ thaa ici ũkwĩtwo opposition leader wĩ bunge kana wĩ governor kana wĩ kĩ, othe me nja. Raila nao, we are all a presidential system. Nĩ ũgwĩtĩkanĩra na nĩ Gakuya? Of course yes. Thank you. What we have in the presidential system is either majority leader or minority. My majority chief whip, minority. That is it. That's it. Harĩ mũndũ woria ũhoro wa andũ akũrũ na nĩnjũĩ ona Embakasi no thigũre na andũ akũrũ, hihi nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro wa ciũria icio. Ũhoro wa andũ akũrũ nĩ wega mũthikĩrĩria atege gũtũ, ndĩmwĩre we harĩ ũrĩ we wĩna akũrũ acio me kũu gwaku, na we nĩ ũĩ ũrĩa kura cikagio. Akũrũ nĩ makoretwo maikĩtie kura mahinda maingĩ na ti ihinda rĩao rĩa mbere gũikia, koguo ti andũ matoĩ ũrĩa kura cikagio. Na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa mũkũrũ angĩkorwo akĩenda kũria, nĩkĩo o kĩama o kĩama ihinda rĩrĩ rĩu ti mũndũ, nĩ kĩama. Kĩama kĩna agent ũmwe tu thĩinĩ wa stream ĩmwe. Koguo wathiĩ harĩa wakorwo wa kĩama kĩa Jubilee, we nĩ mũndũ wa Jubilee agent nĩ egũgũteithĩrĩria wĩ mũkũrũ wakinya harĩa, na nĩgetha ngorwo nĩ mũkũrũ ateithio kũmenya ithandũkũ rĩa president nĩrĩo rĩtwo no ndangĩhota gũthoma, ithandũkũ rĩa senator nĩ rĩrĩ, ithandũkũ rĩa mũmbunge nĩ rĩrĩ, ithandũkũ rĩa MCA nĩ rĩrĩ. Acio no nginya mateithĩrĩrio nĩ agent acio, na koguo wĩra ũrĩa mũnene wa agent, na nĩkĩo marathiĩ gũtũrĩinwo nĩgetha makorwo mena know-how ya kũhandwo maũndũ macio, tondũ mũkũrũ ũcio ndarĩ handũ hangĩ angĩthiĩ gwetha ũteithio tiga harĩ agent. Koguo akinya thĩinĩ wa kanyũmba kau ga gũikia kura, nĩeyarie oige nĩ ekwenda gũteithĩrĩrio na nĩ egũteithĩrĩrio nĩ agent. Na agent, mũndũ ũrĩa wĩna agent wake no mũndũ wĩtagwo independent, tondũ mũndũ wa independent as an individual ena rũtha, tondũ kĩu ti kĩama egũkorwo na agent wake. Koguo gũtirĩ kĩama gĩtagakorwo kĩna agent, na koguo mũndũ ũcio mũkũrũ atonya eyarie oige ateithĩrĩrio nĩ mũndũ wa kĩama gĩake. Agũgweta kĩama gĩake, mũndũ wake no kumĩra akoimĩra nĩgetha amũnyitĩrĩre na ahote kũmũtarĩria. No na agent acio angĩ me hau, tiga hihi mũndũ wĩna imoro, mũndũ wothe wĩna maũndũ wĩna moro nĩ agĩrĩire gũteithĩrĩria mũkũrũ ũcio atekũmũhĩngĩca, na nĩgetha mũkũrũ ũcio ngorwo nĩ harĩa ekwenda gũtiki, enda kũria agent ũcio akamwĩra tiki haha mũndũ waku, na nĩgetha maũndũ mao mahũthe. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa civic education kana gĩthomo kĩa mũingĩ, nĩ ũkuona ta hihi andũ aya arĩa mangĩkorwo hihi matarĩ na ũmenyo mumĩranu kana matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ta makinyĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ngũgwetete hau kabere atĩ nĩ gũkoretwo na social media, nayo nĩ andũ arĩa anyinyi ta mheshimiwa na TV nayo ya athuri ta Gakuya, na rĩu andũ aya angĩ nĩ makwendwo maratathi marĩa makoragwo meho, tũciĩtaga handbills na gĩthũngũ. Ĩ maratathi ma na hĩndĩ ĩngĩ nĩ mekĩrĩtwo kũndũ kũna na kũna kũbandĩkwo nĩgetha mũndũ agĩthiĩ na bara no eke atĩa, no athome. Nĩguo ngugĩte ndĩna mwerekeo atĩ wiki ĩno ĩtigarĩte ĩno ĩgũka andũ a ABC nĩ magũkorwo maciruta handbills icio, na ĩkorwo matiĩtaharicĩte tondũ no makagũkorwo marathikĩrĩria, please mũcirute nĩgetha ikorwo tondũ ta rĩu atumia acio ta acio akũrũ rĩ no mathomerwo nĩ ciana ciao o marĩ o mũciĩ, akonio wathiĩ harĩa no wĩke ũũ no wĩke ũũ, nĩgetha ona agĩthiĩ harĩa kũria mũndũ wa kũmũteithia rĩ ena ũmenyo ũkinyĩte handũ hana ũngĩhota kũmũteithia. Rĩu civic education nĩyo ngwĩciria rĩu IEBC nĩ ĩkwenda ĩke wiki ĩno ĩngĩ, tondũ rĩu maũndũ ma macira nĩ marathirire. Rĩu cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ti wao, cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ nĩ ũhoro wa kana jeshi no ĩtũmĩrwo kũngĩkiumĩra ngahĩha. Na bũrũri nĩ ũkwenda gũikara wĩtaricĩte. Nĩ ndĩronire andũ EU moiga atĩ marona nĩ gũgũkorwo na haro na maranjia kwĩra andũ ao memenyerere. Ũrona mabũrũri maingĩ nginya bũrũri wa Russia nĩ ũratũmĩire andũ ao na ndiũĩ nĩ aigana me Kenya atĩ matigathiĩ mena Marsabit na kũrĩa kũngĩkũhota kumĩra ngahĩha. Nĩ njiguire ũmũthĩ nake ũyũ ambassador wa America nake nĩ aigire maũndũ ũrĩa marathiĩ kũhana ta kũngiumĩra ũndũ. Andũ aitũ nĩ tũmenyere ithuĩ bũrũri-inĩ witũ ti wao, tũmenyere ithuĩ tũgwĩka atĩa, tũkũmenyerera, no mũndũ mũgĩ nĩ etaricaga. Haya, tũkwamba gũthũmũra rĩngĩ tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora itua rĩrakorirwo rĩgĩkinyanĩrio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩrĩa rĩraugire waikia kura harĩa ũngĩkorwo ũrũgamĩte hakuhĩ nĩ mita 400 kuma gĩikĩrio-inĩ gĩa kura. Na oho ĩragĩthiĩ na mbere kuga atĩ ciama ciothe iria iranyita itemi igakorwo ikĩheo mweke wa gũcagũra agent ũmwe kũmarũgamĩrĩra mũgarũ na rĩendekithia rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩrĩa rĩrendaga gũkorwo na andũ makĩria ya 5 arĩa mekũnyita itemi kũgitĩra gĩceceni o gĩothe kĩa aikia kura igũrũ rĩa mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũikĩtie kura no ũrarereteka o kũu gĩikĩrio-inĩ kĩu. Tũkwamba gũthomũrwo hanini tũgũcokereria. Ngatho cia mwanya tuthiete na mbere na Mumbũro 2017 muthenya wa umuthi turamurika uteti wa Jubilee na uteti wa NASA o ũndũ ũmwe na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtutungĩirie. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio cia Kameme TV nĩ tũkoretwo tũkĩiguĩra ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura ũndũ ũmwe na ũrangĩri wa kura iria ciaikio. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkiuga atĩ andũ maikia kura matikainũke makorwo magĩcirangĩrwo hau na ũgakorwo na mũtaratara ũrĩa na gĩthũngũ ũretwo adopt a polling station ĩrĩa nĩ ya gũtigĩrĩra harĩ na andũ atano mararamata gĩikĩrio o gĩothe gĩa kura nĩguo atĩ kura hihi itigakorwo ikĩiywo. Twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Gakuya, ũkuona ta mũtaratara ũyũ werekeire nakũ na gĩtũmi gĩaguo gũkorwo ũkĩharĩrĩrio kĩa mbere nĩ kĩrĩkũ? Ngũrire kĩambĩrĩria ndakwĩra mũndũ wĩtagwo NASA ndarĩ kĩndũ endagia kĩngĩ tiga propaganda. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo NASA nĩ oĩ watho ũrĩa ugĩte, nĩ oĩ watho nĩ wacenjirio thĩinĩ wa bunge, na warĩkia gũcenjio bunge kĩama rĩu gĩkoragwo na agent ũmwe gĩ kĩama. Mũndũ wĩna rũtha rwa kũrehe agent wake no mũndũ wĩ thĩinĩ wa independent. Koguo agĩcoka kũrehe assumption atĩ no akorwo na andũ atano thĩinĩ wa station, nĩ oĩ iyo nĩ kinyume ya sharia. Koguo rĩ ũrenda gũthondekera andũ haro igakorwo kuo thĩinĩ wa polling station tondũ andũ aku nĩ ũramenda ũkamatindĩka kĩa hinya na nĩ ũrenda kũmathondeka ma adopt that kĩrĩa ya every polling station. Andũ acio ũrenda gũkarehe gĩthagathago tondũ rĩrĩa makaimwo rũtha rwa gũkorwo me hau mambĩrĩrie gũikia mahiga no mbara ĩkambĩrĩria. Koguo arĩa no matarendera gĩthurano wega tondũ nĩ moĩ ũrĩa watho ugĩte no nao marenda kũhunjia otherwise. Koguo ingĩenda kũmera watho angorwo nĩ mũkwenda andũ arĩa angĩ maũtĩe, watho nĩ wa andũ othe na watho nĩ across the board. Koguo gũtirĩ watho ũgakorwo wĩ wa NASA na watho wa ciama ingĩ. Ũrĩa watho ugĩte nĩguo mũkarũmĩrĩra, na watho ugĩte gũtirĩ mũndũ ũgakorwo e gĩtui-inĩ gĩa gũikĩria kura arĩkia gũikia kura. Koguo Kenya ng'ima handũ yarũma kana nĩ Gĩthumo kana nĩ Nyatike kana nĩ Migori, andũ no mũhaka mehere angorwo nĩ tũkũbatara thayũ wa bũrũri ũgathiĩ na mbere. We ũroka gũtwĩra atĩ we nĩwe wĩna rũtha rwa gũtigwo hau gĩcunjĩ ũmenyage warĩkia ona wĩna kura ĩmwe warĩkia gũikia kura ciaku igitĩrwo. No akorwo nĩ watho tũrahũthĩra watho no nginya ithuothe tũrũmĩrĩre watho. Ma-agent macio nĩmo makarangĩra kura citũ kũu thĩinĩ. Tũtirĩ na bata, twĩna thirikari ĩna security agencies magakorwo mamanĩte all polling centers. Tũtikwenda security ĩngĩ ya ciama ya kwĩigĩrĩra. Koguo mũndũ wĩtagwo kĩama kĩa NASA amenye gũtirĩ handũ ona ithuĩ tũgĩtĩkĩra gũkorwo atĩ kwĩna andũ ake maratigwo harĩa ituo-inĩ cia gũikĩria kura mathondeke njama ingĩ, haitawezekana. Tuge Eriko, we mũndũ ũmwe nĩ mũiganu kũrangĩra kura ciaku? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio atano ti ũguo kũhana. Reke ngũhe ũrĩa kũhana. Kwĩna andũ erĩ haha, kwĩna adopt a polling station na agents. Agents rĩ gwatuĩkĩte ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ o every stream yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ 700 aikia kura 700. Every stream nĩ kuga angĩkorwo nĩ thukuru kĩrathi kĩmwe nĩgetha mũthikĩrĩria akĩigue wega ũrĩa tũrakiuga. Na maracoka marona atĩrĩrĩ, gwatuĩka ũgũtuĩka na andũ erĩ erĩ times andũ arĩa marũgamĩte rĩ na ciama icio ciothe rĩ, nĩ gũtuĩka kĩrathi kĩu kĩna nĩ tarĩ kĩrathi kĩrabundithia andũ, andũ nĩ megũkorwo marĩ aingĩ mũno. Rĩu maracoka marona aca o party ĩrehe mũndũ ũcio ũmwe, wanyita, o party kũrehe mũndũ ũcio ũmwe. NASA rĩ, nyita wega, NASA ndĩgakorwo ĩ karatathi-inĩ ta NASA. Niĩ ta ODM ngakorwo ndĩ rĩtwa rĩakwa harĩa icungwa mwena ũyũ na ĩmanicĩte kĩ ndĩrarũgama na ODM na space ya gwĩka atĩa. Koguo NASA nĩ muungano no ti rĩtwa NASA ĩgakorwo karatathi-inĩ. Koguo o party karehe mũndũ ũcio ũmwe ũmwe ũmwe. Angĩkorwo Wiper ndĩrakorwo gwakwa rĩ, Wiper ndagakorwo kuo. No anyita kũrĩa Wiper arĩ nĩkuo ageka atĩa, agakorwo. Tũnyitanĩre wega. Rĩu rĩ, difference ĩyo na adopt a polling station nĩ ũũ. Adopt a polling station nĩ tũkoretwo tũgĩka ũndũ ũyũ kuma tene. Nĩ ũrĩkũ ũcio tũthathaũrĩre? Nĩ ũrĩa rĩtwa rĩũkĩte adopt a polling station. Nĩ rĩtwa rĩũkĩte. Nguhe example 2002 ndarĩ thukuru, ndarĩ college, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twendaga kũruta Moi. Ndenda kuoya nini Eriko, twambe tuoe thimũ nĩ tũgũcokereria nĩguo ũtũtarĩrie wega tũkĩhote gũtaũkwo ũhoro wa adopt a polling station nĩ mũtaratara atĩ ũkoretwo gwa kahinda kũringana na Eriko. Ndĩramenyithio twĩna thimũ. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Njĩtagwo Mwathi kuma Mau Narok. Ngwenda kwĩra andũ aya na atĩrĩrĩ, nĩ matige gũtera andũ mahinda. Angĩkorwo nĩ matirenda jeshi rũgamĩrĩre, angĩkorwo mena ũma matikaruta ngahĩha rĩ, ona kĩrĩa matingĩ naguo ũcio menaguo, kĩrĩa mangĩreka mangĩrera Kenya, andũ acio matirĩ andũ aya matirĩ na gĩthurano. Tondũ angĩkorwo IEBC nĩ independent rĩ, guoya wao maragĩa guoya na kĩ? Nĩ matige kũhĩngĩka andũ kũmeraga atĩ ta rĩu kwĩrwo atĩ andũ acio atĩ maikare gĩthurano-inĩ rĩ, mũndũ kũgwo kwĩra-inĩ nĩ mũno andũ makoragwo gũthurana. Mũndũ we waikia kura rĩ, gwaku nyũmba weterere kura citarwo, weterere maumĩrĩra, weterere maumĩrĩra tondũ kwĩ na ikari kũu rĩ. Ngatho cia mwanya. Reke twamũkĩre Njaũ kuma Ting'ang'a. Njaũ, nĩ ũranjigua? Ĩĩ, ndĩrakũigua wega biũ biũ. Woni waku kana kĩũria gĩaku? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, adopt a polling station ĩno rĩ, tondũ ĩho na ĩna nursery. Ku adapt a polling station ĩ ti kĩndũ kĩngĩ. My understanding nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ gũthiũrũrũkĩria marathiũrũrũkĩria polling station rĩ, nĩ magirie mũndũ ũngĩ wothe ũtarĩ wa NASA gũikia mũtĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa NASA ũgĩaikia mũtĩ itũũ-inĩ ciao tiga o enyewe. Koguo nĩ haro marenda. That is a polling station kũrĩ o. Haya, ũcio nĩ woni waku nĩ tũgũtarĩria tumenye kana nĩguo ũringanĩte na ũrĩa ũkĩrĩ ho kũringana na Eriko. Ndũng'ũ wa Nyambura, twamũkĩre thimũ ya Ndũng'ũ wa Nyambura. Nĩ kwega mũno. Woni waku kana kĩũria gĩaku? Ngetheria ageni acio mũno. Nĩ mageithĩka. Na niĩ ngĩkorwo ndereti-inĩ rĩ, nĩngwenda kuga ũhoro ũcio wa Matiang'i nĩ araugire wega mũno. Nĩ ũhoro tũrakenera ona ithuĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo akuhĩrĩirie harĩa harakorwo hagĩikĩrio kura. Ũkĩrĩkia gũikia kura yaku we ũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ wĩra-inĩ waku, okorwo nĩ ũgakorwo ũkĩhingũra kana ũthiĩ nyũmba tondũ matici nĩ marakorwo makĩonania rĩ, no ũthiĩ wĩhorerere hau weterere maumĩrĩra nyũmba, weterere maumĩrĩra. Haya, na njoke njũrie Eric atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ maragia na mũthuri wa ODM mũndũ ti Raila rĩngĩ rĩ, matangĩmwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ agatigaga rĩngĩ gũtuthũka handũ, akageragia narĩ kũmũhe narĩ tũhoro hanini, akamwĩraga mĩario ĩngĩ athiaga akĩaragia rĩ, agatigaga gũtuthũkaga tondũ rĩngĩ nĩ acũngagĩrĩria maũndũ mangĩ matarĩ mega. Rĩngĩ ona ũtauma rĩngĩ wa gũthiĩ gwĩka kaũndũ koru ũgeka. Haya, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa woni waku. Na wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ MC ũmwe gũkũ wĩtagwo Sabron gũkũ Thika. Reke tuoe thimũ ya Kaigua kuma Huruma. Kaigua, nĩ ũranjigua? Ĩĩ, ndĩrakũigua wega. Woni waku kana kĩũria gĩaku? Niĩ woni wakwa rĩ, andũ aya reke twetĩkie ũndũ ũmwe, ũhoro wa gũikia kura rĩ, ke tũgakorwo tũikarĩte twĩ kĩndũ kĩmwe. Kura mũndũ aikia rĩ, nĩ ainũke. Maũndũ ma kũrangĩra gwĩkĩra andũ aingĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ twĩtĩkanie na maagenti marĩa mekuo na IEBC, tũinũke twĩrorere TV-inĩ ithuothe. Haya, nĩ ngatho. Koguo andũ matige kũgĩa na wasiwasi na maũndũ maingĩ. Gĩthurano gĩgekwo na gĩtarwo wega na andũ meterere na tũthiĩ na mbere. Haya, nĩ ngatho. Reke tũcokererie twambĩrĩrie nawe Eriko, tũgĩthiĩ na mbere. Thimũ icio ciothe irarongoreria tũthathaũrĩre adopt a polling station. Rĩu rĩ, adopt a polling station tũkoretwo tũkĩmĩka. It's only that tũtiarĩ na rĩtwa. Ndenda gũkũhe reason yakwa. 2002 tondũ nĩguo ndathuranire rĩa mbere rĩ, na ndarĩ thukuru, in fact ndarĩ third year. No ndirikane twarĩ a Kibaki biũ. Kũmwethera kura na gũteng'era gũkũ biũ na twarĩ na gĩthakame kĩu gĩa kwenda gũthurana rĩa mbere na no ndirikane wega mũthenya wa mĩthenya tũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano rĩ tũkĩrwo wathurana make sure hau nja andũ a KANU hĩndĩ ĩyo matigũka gwĩka atĩa kũheana mbia kũ influence kĩ gĩthurano na mu make sure rĩrĩa gũgũkorwo gwĩtaranwo kuma thinacara mũkorwo mwĩ hau ona korwo harĩa ndirica-inĩ mũkĩrorera atĩ kĩrataranwo mũkĩroragĩra cia mũkandĩka handũ thĩ na mũgatũma na thimũ arĩa marĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo wanyita na in fact that what happened tondũ ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ya mbere na ndĩrakwĩra nĩ hĩndĩ ya mbere tondũ gĩthakame kĩu ona ndiarĩire ranji yarĩ wĩra ndarutire na ngoro no rĩu bũrũri nĩ ũkũrĩte gũkinya handũ ha kwĩhoka mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩtio nĩ ahĩtĩtie nĩgetha akinye hau ĩ onake nĩ ekĩte mahĩtia maingĩ 2002 onokorwo Kibaki nĩ agĩcindire gũtiagire 1 2 3 complaint from the side of KANU ĩrĩa Uhuru na Ruto marĩ hĩndĩ ĩyo 2007 gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gwathire 2013 mara computer yanga internet yanyitithanĩtio na ya kĩ bombers maũndũ ta macio ndirenda kũingĩrĩra rĩu gũgĩkinya haha tũkinyĩte rĩ nĩ ĩrĩa tugaga once bitten twice shy nĩ ũrenda kũrora atĩrĩrĩ maũndũ maku megũthiĩ atĩa nĩgetha ũrakora mũng'ethanĩro nĩ wĩbangĩte kuoya kura ciao metarĩre media houses ta ĩno tũrĩ thaa ici ya K24 nĩ gakorwo na andũ ao a kũmarehera case yao magĩtarĩra of which I'm very sure Kameme TV nona Kameme TV sorry not K24 Kameme TV nĩ ũkorwo na andũ ao mekũmarehera kĩ maumĩrĩra na makatuonia harĩa na media ingĩ na ona niĩ mwene ndĩrarũgama na ODM nĩ ngakorwo na andũ akwa a kũnjĩra kĩrathi gĩkĩ ũhana ũũ nona koguo adopt a polling station rĩ nĩ rĩtwa in fact ti andũ makũratuĩka megũthiĩ kũrũgama harĩa ũguo kũratuĩka yeah nao maikia kura matikainũke mekũinũka kũinũka we waikia kura nĩ ũkũinũka ona nĩ ndaikia kura ndigaikara hau no he andũ mendete gweterera kĩrĩa gĩ kĩao. It is natural you may not even adopt a polling station but there are people naturally want to keep guard what is there. Reke tũigue Mwathi. Ndaigue Enrico oiga gwekĩkire 2002 na nĩ ũndũ wa maũndũ macio twekire ma wana nĩmo mokire makĩrehe ngahĩha 2007 andũ 1,600 magĩkua andũ 1,650 makĩingatwo mĩciĩ yao tũtingĩcokera harĩa twatahĩkire bũrũri ũyũ ndĩroria andũ aitũ nĩ tũikarĩte mĩaka 60 ĩna uhuru tũgathoma twĩ ma engineer twĩ ma lawyer ta rĩu bunge hakuhĩ 70% nĩ mawakiri ka tũtangĩnja gũtũmĩra hakiri tũthome katiba ũrĩa ĩroiga tũcoke tũthome sheria tuge ũrĩa ĩroiga cioiga mũndũ ũrĩa ũkoragwo kwa nĩ agent tũrathira maũndũ maya mangĩ maingĩ ma kwaria makĩ ithuĩ tũtũmĩre sheria nĩgetha agent atigwo ho to mũndũ ũrĩa waikarire rĩrĩa agĩthondeka sheria ĩyo nĩ ecirĩtie gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo ndũngĩra andũ matikainũke na nĩ ma andũ nĩ merĩtwo nĩ njiguĩte campaign nĩ andũ makĩrwo matikainũke marangire kura marangire urera kĩmwana kĩambu harĩa kĩrĩa harĩa etagwo atĩa green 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 whatever arangire kura arangira kura na namna gani na nĩ atĩ ũyũ ũhoro ũcio wa gũtara ũndũ ũcio wa gwĩka ũguo maagent matũrĩinĩtwo andũ acio nĩ matũrĩinĩtwo nĩ tũtuĩke andũ a gũ trust sheria citũ gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere Kĩmani agĩkorwo andũ matikũrũmĩrĩra sheria na nĩguo hau tũkũrwo tũrũrĩre mũno wahũra kura mũndũ witũ inũka ndũrĩ na wĩra kũu gĩra-inĩ kwĩ mũndũ ũrĩa agent ũcagũrĩtwo nĩ Jubilee kwĩ agent ũcagũrĩtwo nĩ ODM kwĩ agent kwanza umenye gũtirĩ ti agent wa NASA ũrĩa oiga nĩ ma kwĩ agent wa ODM kwĩ agent wa Wiper kwĩ agent wa ANC kwĩ agent wa Ford Kenya andũ atano no magakorwo na chama cha mashinani o mundu ndakĩrũgamĩrĩire wake o mundu wake harĩa mundu atarĩ kĩama gĩtarĩ mundu hatirĩ mundu andũ acio nĩo mahetwo sheria marũgamĩrĩre maũndũ maya mangĩ nĩ tũtigane namo andũ aitũ Tũtuĩke andũ athomu, tũtũmĩre andũ maratũmĩra hakiri, tũthome sheria na katiba na tũmĩrũmĩrĩre, tũtige maũndũ maya ma kĩrĩa maungumania. Haya, ngatho cia mwanya. Reke tũcokererie ũndũ ũhanĩkire ũmũthĩ, na nĩ kuma na kĩgomano gĩgwĩtĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Rachel Shebesh, na egũkoretwo akĩaranĩria na atumia, no kwagĩa na nyanake ciahithũkĩra anake mahithũkĩra atumia arĩa mauma kĩgomano-inĩ kĩu, nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ta ici. Na nĩtũronete kũngĩ na kũngĩ, na tũkona ateti magĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩguo makorwo hihi magĩcokia ciũria kũrĩa ngũĩ ciauma. Twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Gakuya, mũreka atĩa tawe wĩ mũndũ kĩũmbe na ta kĩama nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatithio o rĩrĩ twerekeire gĩthurano? Mũtwe wa mbere nĩ atĩ security ya bũrũri ũyũ ĩhokeirwo honge cia security agencies, na nĩkĩo ũrona watho nĩ very clear. Angorwo nĩ presidential candidates nĩ mandatory, katiba yugĩte no mũhaka, kana nĩ court, kana nĩ mũndũ ũretwo Wacira, kana no kana no Wainaina, kana ũgakorwo na kura ĩmwe ya presidential candidate ĩyo yaku, no nginya ũheo security nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ ũhetwo maximum, ũhetwo ulinzi wa kutosha, tondũ watho ũroiga presidential candidate ũmwe angĩona ũgwati akorwo ndarĩ muoyo, gĩthurano kĩu kĩa no gũtĩra kĩgĩtĩra, nayo nĩ katiba ĩroiga ũguo. Koguo security nĩ very important, na reke njuge andũ arĩa mehokeirwo kũhe andũ acio security nĩ matigĩrĩre atĩ andũ acio nĩ arangĩre. Number 2, any other contender, kana nĩ MCA, kana no, kana nĩ mũmbunge, ena kĩhoto gĩcaria nake agĩka mĩcemanio yake, reke akahuciaga andũ metagwo security agencies. Wamenya kũrĩa ũrekĩra mũcemanio, ũngĩmenya security ĩrĩa ĩ itũra rĩu ti njega, tigĩrĩra nĩ wa notify OCS ũrĩa wa itũra rĩu. OCS ũcio nĩ egũkũhe ũrangĩri harĩa hothe ũrekĩra mũcemanio waku. No tũtigekage mĩcemanio haphazardly, wĩna mũcemanio haku, gũtirĩ mũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ wa security agency ũĩ wĩna mũcemanio ũcio hau, gwacoka kuoneka thĩna tũkaburimagwo borithi, tũkaburimagwo borithi. Koguo reke ona ithuĩ ateti, we wamenya wĩna rally yaku ũmũthĩ, wamenya wĩna gĩikaro ũrathiĩ gũcemania na andũ, na ndũrehoka security ĩrĩa ĩkuo, notify borithi ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ nawe ĩkũhe security, na acio gũtirĩ with that notification mena kĩhoto gĩa kũrangĩra, na gũtirĩ ona MCA ũtarĩ na kĩhoto gĩa kũheo security angĩkorwo nĩ mũcemanio naguo na nĩ notify OCS wa itũra rĩu kana mũnene wa borithi ũrĩa wa itũra rĩu. Koguo njuge ithuĩ ateti na andũ a security agencies to comparate nĩgetha tũhote kũrutithania wĩra nacio nyanake, tondũ nyanake icio ũngĩrora nyanake icio nyanake nĩ cia gũtũmwo nĩ oppositions kana nĩ andũ arĩa metagwo metagwo arĩa mũrang'ethanĩra nao, nĩo twĩtaga wapisani. Ũngĩrora ciĩko ta icio iciumanĩte na njĩra ĩyo, reke na ithuĩ tũtuĩke andũ mekũgimara, reke tũtige kũhũthĩra nyanake citũ na njĩra ĩyo, nacio nyanake citũ reke ngwĩre, reke tũciĩre maya ti mahinda marĩa andũ matũraga na ũrimũ mũingĩ ũtarĩ na njĩra. Andũ nĩ magimare, andũ nĩ matige ũrimũ ũtarĩ na njĩra. Wakorwo nĩ mũcemanio, ti ũthire ũgĩthiĩ gũthũkia mũcemanio wene. Angorwo nĩ mbia tũciringi tũu twa mbeca nyanya mũheagwo hau twa magana maigana na mũgathũkĩrie mũndũ mĩcemanio, ũcio nĩ ũpusi. Koguo andũ nĩ magimare, marĩ above, matige gũtuĩka tũtũre ndoro-inĩ cia wana, tũtige gũtũra tũũndũ tũrĩa twekĩkaga mĩaka ya mwenje no tũtũrekĩka ũmũthĩ. Andũ nĩ macenjie na anake matige gũcoka kũhũthĩrwo ũũru. Eriko, gũthingatithia thayũ na makĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma kũrĩ ateti. Nĩ ngũnyitanĩra na Gakuya atĩ mũndũ wothe bũrũri ũyũ gũtira mata ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ, kana wĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana wĩ mwena wa thirikari. Mwena wa thirikari thaa ici tũrauga nĩ Jubilee. Nona niĩ ta Eric ndĩrarũgama na ODM, na no waigua haha he andũ a kuma Ruiru mahũra thimũ, he mũndũ ugĩte ũcio tũtiramũthura tondũ nĩ wa ODM, wa nĩ ciũria moria. Nĩ kuga atĩa, Ruiru nĩ mũciĩ, kũu nĩkuo njiarĩirwo, okorwo ndĩkĩrĩ mũnjaruo no ndĩ mũnjaruo mwa wa Ruiru, nĩwona, na ndũgamĩte na ODM. Raila nĩ okire kũu na makĩmũnyita ũgeni, ndionire ihiga Ruiru thĩinĩ, tiga Gĩthũrai twaikĩirio mahiga thikũ kadhaa after 1 week. No ũndũ ndĩroiga nĩ rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩreka mĩcemanio yakwa Ruiru wega na thayũ mũingĩ, na kũu kwĩna mũndũ wa Jubilee, ti atĩ gũtirĩ, kwĩna ciama icio, in fact tũrĩ erĩ a Jubilee na ODM, then kwĩna independent Erĩ erĩ o mũndũ nĩ aretha kura ciake. Na niĩ gũtirĩ handũ thiĩte ngerwo mera ĩnehera haha, tũtirenda mera gũkũ, atĩ anga tũtirenda opposition, tũtirenda ODM gũkũ, ndũgatũrehere ũkĩ ũkĩ, aca. Nĩ no njuge ona gĩthurano gĩkĩ gĩathira hotane ngũe nĩ ngoka haha njuge nĩ thengio kwĩ mũingĩ wa Ruiru, tondũ niĩ ndeka campaign yakwa no njuge nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia hatarĩ kĩndũ ingiuga kĩu ndona ndaigua kĩao kĩa Rachel Shebesh. Na ũguo nĩguo ingĩũria atĩrĩ, andũ acio a Nairobi njiguaga nĩ ogĩ mũno ĩ, arĩa monete riũa, tondũ no me Ruiru bado kwĩna icagi. Nairobi nĩ monete riũa, tondũ gũkũ gũtirĩ gĩcagi. Marahũthĩrwo atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thimũ, gũtirĩ mũndũ kwao gũtarĩ TV mostly, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũtangĩringananĩra na andũ akaigua maũndũ ũrĩa marathiĩ. No gũkũ icagi-inĩ nĩ kũrĩa Ruiru kwĩ kũndũ no nginya ũtware ũhoro nĩgetha andũ mamenye. Aya, reke tũke harĩ we mwathi. Hihi nĩ ũkuona ta makinya marĩa makinyũkĩtio nginyanagia rĩu gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra nĩ honge itiganĩte, kamĩtĩ ya ithurano na itemi rĩrĩa rĩranyitwo nĩ NCIC ya Kaparo ta marateithĩrĩria gũkorwo thayũ ũgĩthingatwo? He mũndũ oigire thayũ umaga na niĩ na nyite hau mũno na ndakena mũno nĩ ũrĩa Enrico aroiga ũhoro wa gũtuĩka Ruiru nĩ areka campaign yake. Ĩkanjĩra atĩrĩ andũ a Ruiru rĩ nĩ mandũkĩte hakiri. Ũguo mheshimiwa Gakuya aroiga atĩ andũ aitũ tũtige gũtũmĩrwo, tũtige gwĩka maũndũ maingĩ. Honge icio ciothe rĩ itirutĩte wĩra mwega njuge, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩtie mĩario mĩũru na NCIC na nyamũ ya Kaparo cohesion gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, tondũ ũtangĩtwara mũndũ igoti-inĩ na wohe hatirĩ wĩra wĩkĩte atĩa ũrutĩte. Na nĩ ũrona andũ matwarwo igoti-inĩ na nginya ũndũ ũcio nĩ mũtangathe, mathiĩ gũgathiũrũrũkio mageka atĩa, makarekio. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramaka. Niĩ ndĩraroria ga clip ka mũndũ ka andũ aigana ũna, na ũgathikĩrĩria mũndũ ũrĩa araria ũkaigua na wĩna thithi atĩ mũndũ mũgima no eke atĩa, no arie ũguo mbere ya andũ. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ andũ aitũ tũririkane atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ. Angĩkorwo andũ a Ruiru nĩ marathikĩrĩria mũndũ wa ODM rĩ, na agathiĩ ageka campaign rĩ, agathiũrũka kũu guothe rĩ, kagũkũ kũngĩ ka twaciarirwo nũ tũtangĩhe mũndũ nafasi arũge arie. Niĩ ndĩronire mũtongoria wa bũrũri athiĩ Gĩthumo na tiga andũ manegenire nĩ ũndũ wa Ruto na marĩ na gĩtũmi kĩrĩa ĩ mũnyinyi wake, nĩ mathikĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri. Ĩno tondũ mamwĩra ũcio akire tũrenda gũgũthikĩrĩria we, hatiarĩ wega ũguo kũmugĩrĩria, no nĩ mangenie mũno tondũ nĩ mathikĩrĩria atĩa, nĩ mathikĩrĩrie ũndũ ũyũ ũngĩ. Ngona ũcio ũgima nĩguo kwendeka kũndũ guothe, tondũ honge icio ciothe ciathondekirwo nĩ ta tũtuĩkĩte ta mbũri, no mwaka twĩke atĩa, tũikare tũkĩriĩragwo, tũrege tũkĩriĩragwo. Ka tũtangĩtũmĩra ũgĩ ũcio twĩ naguo, gĩthomo kĩu twĩ nakĩo, maũndũ marĩa tũthiĩte na mbere namo tũmatũmĩre nĩgetha tũkorwo twĩna meciria mandandũku, nĩgetha twĩke maũndũ marĩa magĩrĩirwo. Mahinda nĩ matũteng'eretie mũno. Ciugo ciaku cia mũico mheshimiwa James Gakuya. Ciugo ciakwa cia mũico reke njĩre andũ a Kenya, twatigia thikũ 10 tũthiĩ irebe-inĩ. Thikũ 10 no ta gũtacũkia mũtacũ ũmwe na kũrĩkia. Kenya ĩno nĩyo tũrĩaga, ithuĩ tũtingĩhota gũikara ta cumarĩ. Cumarĩ ũmũthĩ nĩ mũkuona ũrĩa makoretwo na ngahĩha. Southern Sudan tũgeretie kũmateithia matũũra mokanagĩrwo ũtukũ na mũthenya. Kenya tũkoretwo andũ a kũiga thayũ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ngwenda kwĩra Kenya tũtikahũthĩrwo nĩ ateti tũcine bũrũri ũyũ kĩbiriti, tondũ ũũ noguo tu bũrũri ũrĩa twĩ naguo. Na kũngĩaga thayũ gũkũ tũtingĩiganĩra Uganda na tũtingĩiganĩra Tanzania kana kwĩ our neighboring. Koguo ndĩmere Kenya ĩrangĩrwo rĩu gĩthurano gĩgĩkwo na thutha wa gĩthurano, na andũ matie mawatho marĩa maigĩtwo nĩ gatiba. Wahotwo ũthiĩ thingo ciĩtagwo cia judiciary, ũthiĩ wĩke redress ciaku kũu kana petition. Andũ matigatũcokie barabara matwanangĩre indo citũ. Bũrũri ũyũ tũwakĩte na mathĩna mũno na nĩ tũkũwabatara. Ngatho cia mwanya mũno Eriko, ciugo ciaku cia mũico. Ndĩrakwĩra Kenya gũtiramakania no kuoya gĩtĩ gĩkĩ presidential, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo na thĩna. Ndikwaria ici ingĩ, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo na thĩna. Gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo opposition Kenya, o twĩ under presidential system. Koguo gũtikoragwo na leader opposition in parliament. Ta tene tũkoragwo na andũ erĩ, majority leader na minority leader, meaning after that gũtikoragwo na ũndũ ũngĩ. Na rĩu kuga ũguo nĩ rĩrĩ, Kwa angĩkorwo nĩ NASA ĩkoya tũgakorwo thirikari ya NASA, angĩkorwo nĩ Jubilee ĩkoya no na niĩ ngakorwo ndĩ thirikari-inĩ ĩyo. Na ndĩrenda kwĩra mũingĩ, Mũjaruo ũraria haha nĩ Mũjaruo wa Ruiru, na kũu nĩkuo njiarĩtwo, na ndĩna gĩkeno tondũ kũu nĩkuo ndaciarirwo, kũu nĩkuo ndaruĩire, Mũjaruo ũyũ, na kũu nĩkuo maũndũ makwa mothe marĩ. Kuga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, ndĩna gĩkeno gũtuĩka ndĩ Mũjaruo Mũgĩkũyũ, ona ingĩgakua Agĩkũyũ nĩ makarĩra aingĩ gũkĩra Njaruo, tondũ kũu nĩkuo andũ aingĩ manjũ. Na gũkuga ũguo nĩ kuga atĩ ĩno nĩ Kenya, atĩ niĩ ndĩ Mũjaruo, koguo ndĩrenda mũthenya ũngĩ Gakuya mwana wake akarũgama Siaya, mwana wa mũthuri ũyũ Mwathi akarũgama Eldoret, na gwakinya hĩndĩ ĩyo ona niĩ ingĩkoma rĩ, ngakoma ndĩna thayũ wa ngoro. No njae kuoya gĩtĩ, no inyuĩ mũranyona harĩa Gĩkũyũ a mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũraigua gĩkeno atĩ Mũjaruo nĩ ararũgama kwanyu. Gĩkeno kĩu rĩ, already nĩ njoete gĩtĩ, tondũ rĩu rĩ, kĩu nĩ gĩthomo ndĩmũreheire na nĩ gĩkeno ndĩnakĩo. Haya, ngatho cia mwanya mũno. Mwathi, ciugo ciaku cia mũico. Niĩ ngũria andũ aitũ rĩngĩ, ũyũ bũrũri nĩguo witũ, Ngai atũhete na ũgakorwo nĩ bũrũri mwega mũno. Ũrĩa Gakuya aroiga nĩ gũtuĩka nĩguo ũtuĩkĩte mũciĩ wa andũ arĩa maingatĩtwo mabũrũri marĩa mangĩ, kwĩna ngahĩha. Nĩ tũũmenyerere na thayũ wĩ nawe na niĩ. Ndũgetĩkĩre ona hanini gũtũmĩrwo nĩ andũ a siasa na propaganda nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkwaria ngahĩha. Kenya nĩ itũ, ũmũthĩ mweri 8 nuthu wa mweri 8, ũũ nĩguo bũrũri witũ na andũ aitũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ, gũkũ nĩkuo Ngai atũigire, na nĩ tũkwenda twendane mũno. Na mũririkane ũndũ mũnene atĩ ona wona tofauti icio tũkorwo nacio nĩ cia mĩario. Nĩ mũkũigua Enrico akĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na nĩ njũĩ andũ aigana ũna Agĩkũyũ maragia rũthiomi rwa Kĩnjaruo o ũguo. Kũu nĩ kuonania ndaciarwo ngĩthomithio Gĩkũyũ, nawe ũgĩthomithio Kĩnjaruo, nake agĩthomithio Gĩgĩthii, no tũrĩ andũ amwe, tũrĩ andũ airũ. Nĩ twendanei andũ aitũ. Nĩma gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũgakorwo naguo tiga ũyũ tũrĩ naguo, na koguo nĩ itemi ritũ gũkorwo tũkĩũthaitĩra. Na tũtanatiriha, reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna cia rũrenda rwa Facebook. Andũ nĩ makorwo makĩaranĩria na ithuĩ. Ann Kimondo arauga watching from Kahawa West, asante sana. Ronald Kinyua Mũthũi ũria Eriko Ragaro kana nĩ eharĩrĩirie gũthurana, ngwĩciria nĩ wĩharĩrĩirie. Kacha Joro Kacha arauga mahunjie thayũ mũno mũno kuma Thogoto, ngatho cia mwanya. Mathenge Regina Gathoni Regina, ithuĩ tũrenda o thayũ. President kuma Kiambu, harĩ mũndũ nake ũgwĩtwo Martin Kĩrũnyo arauga tũrenda mũtongoria ta Eriko ũtarĩ na ũkabira. Thank you. Harĩ na Peter wa Jabini arauga Njoroge ngeithĩria athuri acio mũno, ona niĩ ngwĩtĩkania na Mwathi, mbirarũ cingĩaikarire Sheba Barakini kwaumĩra kaũndũ magathiĩ kũhoreria no ti borithi makaiga ũgitĩri o ũndũ ũmwe na kũhũra patrol. Okay. Shadrack Mũrĩithi, njĩtagwo Pastor Shadrack, niĩ ndĩ voter educator, ĩra mũndũ ũcio woria ũhoro wa andũ a aikia a kura nĩ kũrathomithanio guothe Kenya, na andũ akũrũ metĩkĩrio moke na trustees ao moke na ibandĩ ciao. Gĩthoma ya mũthia nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Francis Mũgeria wa Nyakĩhaya arauga mahunjie thayũ guothe bũrũri-inĩ, na ngwĩciria nawe nĩ ũgwĩtĩkania atĩ aingĩ arĩa mandĩka ndingĩhota gũthoma ciothe na ndũmĩrĩri cia 2 1 1 8 2 ũndũ ũmwe na Twitter, no andũ marauga tũthingate thayũ nĩ amu gĩthurano nĩ mũthenya ũmwe, maumĩrĩra moke na thikũ 2 kana 3, no bũrũri wa Kenya ũgũkorwo kuo njiarwa na njiarwa. Na hau nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra Mũmbũro 2017 mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na James Gakuya, nĩ mũmbunge wa Embakasi North na no aratetera gĩturwa kĩu gĩake na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩtwa iritũ Eriko Ragaro, ngwĩciria ndagwetwo ũrĩa kwagĩrĩire, na ararũgama kũrĩa Ruiru na kĩama kĩa ODM ngwatanĩro-inĩ ya NASA, o ũndũ ũmwe tuma na Alex Mwathi, nake agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩka. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mahinda manyu, na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ũtukũ mwega, thiĩ na mbere na kwĩrorera ibindi cia Kameme TV.